China Naideria Saimo wa Matiga Emaige maru weoje kaga ngakirereria Tolera ciana nare ciganei hata kwihania Nagekora nethakoragwo ukijiguira Kaba ondiga notige ciana nyine ngorera Ane unyenda Kanane thao njiguagira Bine unyenda Kanane thao njiguagira Sweetie Kanane thao njiguagira Akuya wito Ngireria boni wa forex Maigari maya nienderaga mpaga mukiria Tuaroro de angara ndire moania Tararaithera narogoro ndire mondaithia Ane wajere tani wagatuika gekeno giakwa Irane unyenda Kanane thao njiguagira Epine unyenda Kanane thao njiguagira Sweetie Kanane thao njiguagira Charles Watatu City Nora menderia pizza Ena keki Karis Eideria Maina We Afro Studio Etagwo Kabuda mwena idoro barotha kamuno makiriro atukinyiria wega thaa 8:16 Are muthenya wa Thursday. Good afternoon. Good afternoon, Joy. Kwaro atia? Yena oru gani atodwarwa bakaba roje ha. Aha. Karibu sana tuhori hamwe. Thank you so much. Ore mwega? Yes. Yena oru kwaro atia? Ni ndire na oru jagirite pio pio borithikaga wira. Thank you nani uko penyeta lazima ngai no mwe hoke kwa udine mothe. Ehe. Thank you so much. Simu ya mwisho ore mwega? Ni oyo? Yes, the Yangama. Neguo. Thank you so much. Thank you. Asante. Wow.
mwana ni aguciarite leo niera guthumbura ni ugwikate ucuke uranjirire we minji ndungicoka mboco-ini na nguikare araya ni uranditi mikora uiru wandiretarai nyamba kindituragia no iruga ritacokagwo uimbo ni uimbukagwo wegithie ona ti kunora no kwa ihinda ni ugwika ati uthe Kawole and Steve I love you my brother menyete nire aga uita wanandiga nde murwaru njerio gathie kunywa na worio ni aciari aku kauga ndetwo njitike certificate yo hiki iyo ni ndigaite gethie nenda gwetekerio roigire wi mugima wamenyanire githuri kioete nguo iguru ukinjera nyingire bisimbuku ndionere Whereka visaga kukena raiki sigana Wegethie Kona ti kunora Sokwa ina Neogweka ati ure Neokoda Odorea Mwaura Trojan Welea ove Nani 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 Aria etala nyoko Konora, miogweka ati uthe Ogato kuwe no uthu, miogweka ati uthe Mweria etaga nyoko, miogweka ati uthe Mweria etaga nyoko Etagwo Chalem Njoroge Keitara igwega Kai mathomana thukire ni tiaga Ndera kavio Yokamake Yekai, odwete mei Etagwo Chalem Njoroge Robertha kamuno makiriro etagwo ni ogwikati ohothe na tukinyirie wega thaa inyanya eri na ndagika 22 guku ni kwa Inoro FM ni mucie what ginota na tabarira ni thaka muno makiria tabarira ria we mwenyewe ukoragwo wendete na ugakorwo wetereire each and every day Kuihuria karibu ay gitauthageithia andu Hi Joy. Hi. Dina kauru. Ndakira nikumuona karibuni sana. Thank you so much. Karibuni sana tu live mwana wa Facebook na YouTube ya Inoro FM. Ni ndo wa Thursday. Yes. Na ndamu ndakira muno nikumuona. Thank you. Karibuni sana. Thank you Kajanzi. Fidelis of Nganger. Hi Joy. Good afternoon. Good afternoon to you. Hi Jomo. Oye. Oi mwana. Kora sabotajo. Taguo korathi. Tamugwateri mai. Ni agwatio. Good. Hi my crush. How are you? I'm well. Good to see you. Thank you. Tulikuwa tumekumisa sana. Mkiwa na nani? Me. Amesema pake. Tumia gari yangu. Asante sana Fidelis kunimiss. Welcome back. Thank you so much. Na ndaikena kuona inyuothe mwi salama. Thank you. No menya ira ni turahuranagira thimu muno. Ko wagera ko niko ke no akinya. So we thank God that mundu othe salama. Yes. Na we are here. Karibu. Asante sana. Mothe ni otire guka. Mothe. Yoni mahenya masitimari gari yaku. Nidionire riu ona mundu urite thina ni nganga wa Njoroge. Dai nganga kana turi othe turakiumire guku turi othe hamwe. No ndwe ni wira ararutaga o through. Inywe mwarikia muragithire ku ndionire mugithaka puru haria. Imagine nginya turamenyire guthaka puru ira. Riu nganga ri. Aikarira gite ki thainya. Aumite ithano cia utuku but kiahuruke umuthi. Kiahuruke umuthi nigetha agicokererie mayo. Yes. Ni ndionire mahenya mau ndiehota. Ndakihurukira mucie. Karibu. But we thank God. Yes. Good to see you. Thank you. Especially having Jomo back. Thank you, babe. Turakomisite. I love you too. Haya. Tu ndogekira hau muno. Hati ma. Please. Okay. Kinyia crash. To step by step. Please kinyia crash. Thank you crash. Mau mage withdraw please. Neke mutumia nake. Neke atarenda kwendwo. Hingura ngoro ni mekwire.
Jitangwa Joy mama Sharianie. Kama kawaida kama dawa. Jomo anya ziraja bahudhu. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Same here. Karibu sana. Ngafurahia kukuona wewe uko mzima wa hali ya afya. Ile hali tunasukumana. Kwera gwatiriri. Matiro kano marume. Na jaba. Na twaidi tuyumitio githeboro kiu. No ureyumia. No ureyumia tali gukikati ya mwana witu. Nitafanya namna gani? Lazima tujikaze. Ile hali tusonge na gurudumu la maisha. Yes. Wewe nawe? Mimi ngoja tunakuja kwako. Unabebanga watu ufala sana. Sawa. Unafikirianga watu wote unaweza baba ufala hapa. Cheki kwani? Nafikira mimi sijui ni mtu ulikuwa na deni yake karibu akumaliza. Aya Karibu Marisu we. Ulijulia wapi hizo? Agwire ni jiguite hara kirigiti we. Waitairwo jari sate thai. Zipeane. Ate masizio ramona kama ndikiroko. Atiriri. Tarake gwire Joy. Makari dosia ni ogutiga jo. Ni shida kurumarumo. Ona furiwe na thini na igwa furi ukihorwo ni China. Ate waitirwo mbere ya maandamano. Nderugo. Bajirire handu ahurukio ni tia gas ri. Handu agihurukio ni tia gas. Reke hurukio ni ki? Mahinyira ginya switch. Ahinyirwo kara. Ari wa ugua. Na ahinyirwo ha hotiro. Ate waru moda ama kuonire ri. Ate waru tiro nduthiguru. Arafu ri thina na tio cio thina atio gwitio thina ati gwitio thire na fujo mbere ya andu ni moyo tagathaga kwa inoro na nguthie marathie kanitha rucini tene arafu atume tumundu tunini kungira ngejigwa umetera zuria atwa ururiro nduthiguru nake ngwire handu ndahutirio haho nona haho handu mundu ahutagia ugasokio factory settings kwa kali kugaba waigereria heho hau kageria kuhura andu othe Joy mehinya mune akoragwo na list yake andu aria mangikuriria uyu korwa wi nguri-ini we ndungimioya wewe ukiuga pambana na msalaba yako hata kama ni ya chuma. By the way, pole sana. Ninashukuru, niko mhema. Ile hali kuna organimu itararuta wira. We na organimu itararuta wira mwiri. Neta iriko guo. No stume kiko gyaku githire. Desia intano. Kiko gerajire ogerete. Ugano zigoro zigero gamia kiko. Do. Organimu nigio we. Uragaria kugatia. No ahinyiro muno. Ko. Wabere umenya andu mena thire waku matige kuhinya ngingo tondu no ukwe na mutienda gukuraga mage kuhinya ku oi Devia nenda weteke kuhingwa manioro na kanua kamwena uyu malawi. Thank you baby. Karibu sana. Asante. Na pole sana. Wona ngithwa ndukarigwo niki tataka oka kahora ugite aporia microphone camera no tirahoria ni wira turaruta kwanja ndwirika guku kuma Thursday auge kahora ndathi ngithuka headphone tiga hau uka karingiro ginya kuguru waringiro ginya kuguru ni kuguru wendete we ni iru ni maundu mange personal atiriri mukirie neva inyanya na meka 27 ni kwera haya we mtikagwatie heho no ukira matha na mitaratara kwaira na ku ino heho ndikagwatio mutigogwatia mukajira thi haria nja mutigo gukumuri igo kwa date ne jani dai na dakika 28 ni tabarra yako ihoria. Good afternoon na nawe gagoririkania te turira mundu wetagwo Dan Goge na tumemrudisha kwa sababu jana kulikuwa siku ya maandamano. Sinahota gukorwo tuki we sio dina kuhe jejera iro rari guku kidrarigo niki urarurumo tear gas kwa thimura akiagwire what happened. Yes niere ningioka ndirabite kugera town. Yes anita na gutina cikaura wega ngwendaga yoka ndirarikia sona ndinathie ginya live ngirora Facebook ndironire gutire tondu ndirendaga no ndirahanaga ndiraina macoka ginya guku turu na dawa ya magego na dawa ya magego na matuta matuguo reke ngwire guy eneo wetia gas irasama
Riu ni unatukia bena. Yakira nguigwe. Hapana unasumbua sasa. Tia gas. Hautakuja saa hii na utusumbue basi. Hautakuja na utusumbue. Tia gas kafanya. Huria. Tugitelefoni Joy wa Macharia. Mena Jomo wa Nyathira. Ni ndirauma haha mwe kwemwe. Ndirakorera makorire mehare Moi Avenue. Riu anake mokite riu. Jesi yakwa. Oye nigwe tatiana kere jesi yakwa. Orikari aku. Dani. Ndireo hete kinyamu. Ade modio kagane head yakwa no yonekane. Mwera uyu acio wa Macharia twi hamwe sana. Ndirongerera maya mama guku. Ore ndathi kurekio kuongerera ri. Nuona mai. Mai mamurarako. Niĩ ndĩraugire tondu guka itu ndarũire wĩyathi nĩ amenyaga ũrĩa ekaga ũcio rangia standire kai ũcio rangia hotire ũgĩikĩrio maĩ hĩndĩ ĩyo andũ maroro mũgĩthiĩ kũrwo wanga kwĩna ngũ mwena ũyũ agake ndĩrakwĩra no nahe mwanake ũrarĩ na wheelchair mũthuri arokĩrire athiĩ ta mũguĩ kai no irari fan by the way irari fan ni mwena ora turari gutiri na nduka cirekirwa ati by the way wa town irari peaceful gutire nduka ona imwe irahutirio mwena ora turari wana kuri ugu no reke ngwire ena kaderari na ona wheelchair irari reke ngwire muthuri tukijaro tondu gutirari tigarie auga tumucokia kagere wheelchair na roka maguru acokia kwa kibari giake tuna wathuka muno ri toina ni ri no turatigite ginya nduthi turangari na kiguku town ino security na solidarity ikora kinyire kiondo anga gun hena mathaithare akinya gunzi anga cirare ho ya tora tugukua ngwira cia nguni ona guka itu akuire muhore runa ndaruirie ucio wiathi ithu turacoka ginya ha kiria alfaji turaika turoka turetha ba maitho agakia Gordon atahikite na no turorete iguru guko ateru niwe wi hinya na macoka arabu no menya niwe wikaga riri no wikaga voices cia inoro na ma drop inoro auga gatere tuma kumurogithia negetha ate getha butwo tigire mugikunjoira karwimbo kiremba kiraihugite ni mai ma mwithwo karwimbo aiteirio mai arata kiremba Nikolitoa. Nikolitoa Nakiruta. Twakinya riri wa fanji turana atiriri. Dawa njega ni mundu arigio momo mutocokeraini. One, ni ufatie. Eno karoboda narega. Abo agururire na kanua. Wele twate ni ko jomo shuba nigetha gasi ikuruke na kidogo gwitwo tia gasi haruka ni ugukunda. Ndakwira no na karwimbo. Arakunurire na kanua arathuga ni muoyo maliyoro. Aigua na kumenywa kaigua teguruka ira ndiratindite kuria Kiambu ndiracoka kana inyanya ndu acindano ya pain riu ri twakinya Kiambu ndakwa ndi madamu mekatia Kiambu town ni ndi madamu mama we ni ndi mathiete ni ndi hau na barakoa yakwa to ndienda kuoneka no ru ndakorire nguni cia katia cia kinya ndirako cia kinya wega no kwa ina funo timeko ona ndugukua ona turacamania na ex wakwa aranjira ni tugucokanwo Jomo ku madamu na by the way na kada ndirakuyo na nini ndiramera tutingicokanwo aracauti gun yoremo ikiraremirwo ndiramureke tucokanwo handu njitarire bondo I know but anyway we thank God that jana ilisha we are safe and we thank the Lord na Ngai wa muoro ke family ci aria maragitigirwo ni endu wao atuthina mbere na kuhoya thayu bururi-ini atuthina mbere na kuga no wega be ujithe magithikiririo tio thire tugicokera undu mo all the time be oici jithe Gen Z aya ni mathikiririo undu thire once and for all mahota kuga kaundu kangihorokia bururi na bururi ukirugame na ugie thayu na ningenda tugicinde ginya majirani wale ambao wanatutusi wale ambao walisema sisi wenyewe ekonomi yetu yaenda chini na kwa hivyo nchi yangu usijali hata jirani akikutusi anataka udidimie nino ewe Kenya mama yangu ewe nyakana yangu sitakuacha milele ate mtu mubaya twakujua hata ukipanda ndege unataka kunyamba Kenya utuharibie hewa ate ewe Kenya mama yangu ewe Kenya mama yangu sitakuacha milele turarigithie rwimbo ru rwa Kamaru uria mutiurathi ukurite urorete na iguru
naguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitabiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Na kamũira ngona hire mũndũ gwĩtwo Dan Ngugi. No wega ngoro ngĩkũria no cio koragwo wĩhokeire andũ arĩa wendete na no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru. No cio wĩhokete gũgũkuĩra indo ciaku kana gũgũtwara wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Ndĩrenda wambie kwĩhoka We Go. Rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njokeku yoku ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Udumagani ate customers ni marayo cashbacks mathi thavari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store. Ana utumeretwa We Go kore 2425. Yona weo kuono saba. We Go, let's go. Good afternoon. Twende tena sana. Wado wetu Dan Ngugi, how are you? I'm doing good. You are finally back. Yeah. Are you there? Yeah. Karibu tena sana. Ndio magweterere muno kule wa Facebook live na waona tena sana mruga kirudio sisi ni akina nani, wacha tukirudie twende tena sana. Right. Karibu sana. Idumiriri yaku marikia iraginyeire ni mwendo adira maka iramenya koro ni doe dikiathire na utuko gotiga idumiriri yaku marikia iraginyeire ni mwendo adira maka iramenya koro ni doe tukiathire na utuko diga mwere koro ona mesiria makwa bilio donge na mweko akwa mwere koro ona mesiria makwa bilio donge na mweko akwa. Etaguo Dan Ngugi. Johnny Ngumi na kuona sana Ngugi. Gangosh Gidei. Joan Shikegwa. Vanessa Gatweri. Good afternoon. Borokarigi na kuona Koi Paul. Ikiri agitumaga nikuende muno joe koro yaku netega ona nige ni ureitio niwikuranire gatagate kandoige tiga kuherithia nduke toke mucie kiri agitumaga nikuende muno joe koro yaku netega ona nige ni ureitio wikuranire gatagate kandoige tiga kuherithia nduke toke mucie mwere goro ona mesiria makwa bilio donge na mweko akwa mwere goro ona mesiria makwa bilio donge na mweko akwa.
Papecho Msotra, Mike Njoki, tushia kushia Muturi, Mike Jose Kambura, nga Vanessa Katwiri, John Wanjiko, Esther Duna, kuona Papecho Mso, Cynthia Nyawera, Koi Pongla, say hi to Dana, Amodo Wetago, Vanessa Moiki, Amudhoni, John Ngumi, Francis Rama, Kilimala Koena, Sante sana Esther Du, share kushare, share to share guys, Samuel Sami, uko fiti sana. Twende. Mwendo wanejerago kaigene moro anyokwa ati nyuriraga urorete bisa yakwa itondo wangai indane ikinyu beto wakwa nani ejeto aku mwendo wanejerago kaigene moro anyokwa wokerae ati nyuriraga urorete bisa yakwa tondo wangai indane ikinyu to wakwa nani eje to aku moere goro ona mesiria makwa diro doge na moeko akwa moere goro ona mesiria makwa video donge na mweko akwa mwere goro ona mesiria makwa video donge na mweko akwa. Twende sana Nyandarua Turusan, karibu tena sana tuchome studio. Jose Modoni, karibu tena sana. Modo wetako wa Mariri ine Kagan Lauri, how are you doing? Junior Adirojo ni aje Jose Kamuranga, thank you so much. Modo wetako Keto Wangare, modo wetako Marmana, asante tena sana. Tushare kushare, tushare kushare. Twende down Yaviru ina diare mugunda Daikareira muamba waikobe Tetereire muko anavanga nama Kanaganie mambingo kianda Tetereire muko anavanga nama Kanaganie mambingo kianda Yaviru ina diare mugunda Daikareira muamba waikobe Tetereire muko anavanga nama Kanaganie mambingo kianda Tetereire muko anavanga nama Kanaganie mambingo kianda Etagwa Dani Gonge mwana wa YouTube live, tuko live Papecho Msona kuona Karo Kamuso, Dennis Moigai, Becky mamake Roji, Dennis Moigai, Perisi Shironi aje ana atia pinky bash Tikaraga denyiki na direto na wakuterera nikyo ngukuria na gitio nama kana niwe gotwike wakwa nikyo ngukuria na gitio nama kana niwe gotwike wakwa Cynthia Nyawera yurete wawacha tikaraga de waikanie personally Mary Gioko Junior Adirojo Twana Wejoine niye wahendirio Gedidia kwa nyungu etereire Niko kuria na gitio nama Kana niwe gatuikaranie Nikyo kuria na gitio nama Kana niwe gatuikaranie Ikaranie tole ageke Yeah Tuliria gakita Papecho Msona arauga nitakuwa wadani Mimi bado ni mtoto bana Huko wenado pio Ndoge ikarogo muduri Naona wakinya na ikuru Shaitaoni ndugatiga Waigua tũnyina tũkũrĩa na ici nama Nĩtuo tũthambagia kirathi Waigua tũnyina tũkũrĩa na ici nama Nĩtuo tũthambagia kirathi Naona wakinya na ikuru Shaitaoni ndugatiga Waigua tũnyina tũkũrĩa na ici nama Nĩtuo tũthambagia kirathi Waigua tũnyina tũkũrĩa na ici nama Nĩtuo tũthambagia kirathi Jeshi yothe ana Ikuru salimikeni Naivasha Gilgil Nanyuki, how are you doing? Nyandarua Murang'a County Kirinyaga Nyeri, how are you doing? Sanzete wa Matara, good afternoon. Stanley Washira wa Murata Bucheri Shamata Chikona Waruduli Kariuki Musavi Madeki Josa Twende
kairĩtu nĩ niĩ wahendirio kĩndiria konyungu etereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo nama kana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo nama kana nĩwe gũtuĩke wakwa Dani nĩ niĩ wahenirie kĩndiria gwaku ngwetereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo nama kana nũte ũcio tũikarania nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo nama kana nũte ũcio tũikarania Joy madiako enirie nikimamanie ndonire ikijiga tu maisha twega turia Joy otangiajigira ikijiga tu maisha twega turia Joy otangiajigira ndirarega kĩmama nĩ kĩega ona we thiĩ nake nĩ ndakũhe rũtha no wakũnengera kanini ndirarega nĩ tũrĩceaga nawe bata kĩmama nĩ kĩmenye wa macaria rĩ gũkũ gũikaraku tondũ Joy nĩ ndakwendete ndaheo nĩ ndirĩaga wiki ndirĩhithaga ngoka nawe ma Joy tũkarĩa twĩ nawe ndirĩhithaga tũgoka hamwe Joy tũkarĩa ithuĩ tũrĩe tigana nake mama baba nĩ gĩake gĩakũhe mbeca goka tũkarĩa tũrĩrĩaga nawe tũrĩrĩaga nawe kĩhenia mũthuri wake na nĩ ũkahenia tũgacoka tũgacinyua na no ndĩkĩra ũrĩa guo nyone gĩkĩ ti kĩega tũcarie kĩngĩ tũcarie kĩngĩ niĩ ndĩratarĩrwo hĩndĩ ĩyo we nũ niĩ nawe we ambia hone tũgũkĩra nũ ũrĩa hone atwarwo kũrĩa kĩrĩa athekwo ine nĩaigue retũkire mandia karwaru retũkire mendia ĩyo karang'ang'ana no karaya kegoria maikrofoni haya hapo kirokire maandamano ũngĩrahonirio nĩ tiangaci we shwa mugunda wakũra mwarĩ wa maitũ wabagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũaro menyage nguo wacogotha menya kũyũre na mũgiti ndakĩagaga rũaro menyage nguo wacogotha menya kũyũre naomba sana twende shwa watuĩkire wanyina na nduma gũgĩtuĩka ndũkainũka tene na cukuru gũtirĩ thitima gakĩrigo mũthomaga atĩa ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ ao bataimu na ciari matirĩ mamenyithio ningĩ atĩrĩ mwagĩire arimũ ao bataimu na ciari matirĩ mamenyithio Joy, kwani huonangi messages zangu? Salimia Dan Maina wa Eldoret. Dan asalimike. Maina wa Eldoret ni yako gaidia muno. Mesalimika sana. Wagaithia ni Peter Moreu. Thank you kana wansa mi you echo re mathiyo nyegetuge goto. Fundi wa mara. Ndirono gĩkĩra nguo njarie ndirono gĩkĩra nguo njarie ndirono gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũiba mbaca tarĩkĩ gĩkĩ ona njĩra-inĩ we tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga wĩcokere tarĩkĩ gĩkĩ ũrona njĩra-inĩ we tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga ndirono gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũiba mbaca tarĩkĩ gĩkĩ ona njĩra-inĩ we tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩ ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria kenarĩo kau kenarĩo rĩrĩa kĩndũ ikigĩrĩ ndagagĩthũrathũra mata gũkũ karairio nĩ andũ karona andũ gakaira ngoro nyona kamũndũ kau ndĩrona tarĩ njũria kainagĩrwo njũria wothaya nĩ karitũ njũria wothaya nĩkĩo korire gũkũ kena mĩeri ĩigana rĩu ĩrorete na
Ye. Ndirate nguo. Yendire na kũu nja wa bũrũri. Kaba rĩu nĩrenda ndege. Gakwa kenda gatukutuku. Gatũ hĩndĩ ĩyo. Kana. Karenda kĩ? Tukutuku. Mwaka wa mbere warĩ mwĩokoi atĩ wahota gũgĩthoma nginyagia makĩria kĩea gitũ akĩanjĩrĩria kwenjaga mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mĩanake. Oma sana etagwo Danny Ngugi all the way kuma kũrĩ mwena wa Naikuru. Good afternoon. Ndoya gabuku mwendwa nyandĩke marũa nĩguo ngũneanĩre tondũ na ingĩoya thimũ ngũhũrĩre ndĩna mamwendo atũngĩmĩoya ngwĩre ngoro-inĩ kumaga mwaki kuma wandiga nĩ ndarwarire ngwĩre ngoro-inĩ kumaga mwaki kuma wandiga nĩ ndarwarire ũgatigwo karwara Joyce mwarĩ wa mumbe coka tu nĩ nderirire Joyce mwarĩ wa mumbe coka tu ngoro ĩhorere Joyce mwarĩ wa mumbe coka tu nĩ nderirire Joyce mwarĩ wa mumbe coka tu ngoro ĩhorere Joyce mwarĩ wa mumbe rudi nyumbani. Nĩ ũrĩ watigwo karwara we? Asa niĩ ndĩratigwo nĩ ndiganaga. Nĩ arĩa mũnyuaga mũkanjia kũrĩra. Aliniacha kaniambia it was better to know you. Niĩ ndiganaga. Joy ũngĩmũtiga gwethaga mũgacokanwo. Acoka ruga gũtiga. Joy ndatigagwo na heno. Atĩ mũtige. Agwethaga akũiguithia wega mũgacokanwo akagũtigania. Rĩu niĩ ndikĩhana ta Joy. Rĩu niĩ ndikĩhana ta. Kwani kũrĩra ũrĩraga? Nalianga. Wa unalia? Nalianga. Sikiza. Unalia kwani wewe ni mtoto? Sikiza. Sikiza. Bisa twahũrĩtwo nawe baby mũthenya ũrĩa twarĩire mwĩhĩtwa memory ndĩnacio ciothe switi ũkĩhĩta tĩ we ndũkandiga njinaga ciothe ndirarega tĩ nĩ ndahĩtirie no ngwĩciragia mũthĩ ngarĩra ndirarega tĩ nĩ ndahĩtirie no ngwĩciragia mũthĩ ngarĩra Joyce mwarĩ wa mumbe coka tu nĩ nderirire Joyce mwarĩ wa mumbe coka tu ngoro ĩhorere. Mimi I cannot. Twatigana ngacina mbica twatigana ona ndigwĩtagĩra nguo njinaga cio he ake atĩka iria cikũmũiganĩra. Ngai taigwe haha niĩ ndiga memory ate ndugiga memory ya kĩrĩa twari ndugu nawe niĩ he ake atĩka nginya vest nginya vesti no kamwĩra ũrore haitũ ekĩrĩte ona ũgĩtigaga thara mwaki aya atĩka niĩ tũngĩtigana no ngũheire kĩrĩa gĩothe ũrenda nyũmba-inĩ ĩyo nĩgetha ndikana kũririkane tondũ ndakũririkana no kũrĩra niĩ ngũkũruta nginya magego ta mũramwa niĩ nimevand niĩ wakaria ndatigwo niĩ ndatigana ngai wetona mũhiki ũmwe kuma ogari nĩ acamũka ruongereire kuma wandiga ndamenya ũrĩa ndeyakaga ũcio nĩ Joy ruongereire kuma wandiga ndamenya ũrĩa ndeyakaga ũgĩthiĩ gaka nĩ gakwa nĩ niĩ ndenoreire no coka tuho nĩ ironda ngoro ndirarega tĩ nĩ ndahĩtirie no ngwĩciragia mũthĩ ngarĩra ndirarega tĩ nĩ ndahĩtirie no ngwĩciragia mũthĩ ngarĩra ndirarega tĩ nĩ ndahĩtirie no ngwĩciragia mũthĩ ngarĩra. etagwo Danny Ngugi Moikia Muthomi Esther na kuona John Waka Hedimani, thank you so much. Na kuona tena sana mwana Facebook live drama ikinjoki katambe tena sana. Kedori arothe mashete Ngugi Rockstar Smart Girl Jenny aje mami. Chatuani wenye wameshare. Joani Shike kwa mamake Taraj. Paraso ya ginya kwa kitai wangu yo.
Ria wadisi. Thino ya Ngai ĩrĩa andũ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ na itonga na nĩ kũrĩ na thĩni kũrĩ na ehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani kũrĩ na ehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani. Ria Ũrĩa ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka. Ũrĩa ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ ũrĩa ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ kũrĩ ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka. Kũrĩ ũkwendete tondũ kũrĩ ũkwendete ndona sana. Henia akĩrĩ ĩtiguo last time ulinipeleka mbio ũbatiĩ kuga kũrĩ Nĩ abetie gũtirĩ ũkwendete gũtirĩ arauga ũrĩa nani ngamwĩra auge kũrĩ auga ũigua ũrĩa kũingĩrana wega kũrĩ ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka. Kũrĩ ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ kũrĩ ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ na tondũ ũguo yani ndende mũkorwo gũkĩra I'm sorry nĩ njiguaga ta gũtarĩ gũtirĩ ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ kira tarasa twĩkĩraga mũndũ waka bakuga kũrĩ ũkwendete mũtiumanaga ikuhĩ tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka. Wetia ciringi agakũnengera igana no kaheo thimũ ona thĩna ũrage. Wetia ciringi agakũnengera igana no kaheo thimũ ona thĩna ũrage. Anakupenda kwa sababu ya bibi atakugogea huyo. Ona warata mũndũ thĩna nĩ aingĩ kũrĩ mendete ũkona rĩrĩa ũratheka na mono gĩita maithori makeheta ndũkamehũgũkĩre mahoya ũteithio na mono gĩita maithori makeheta ndũkamehũgũkĩre mahoya ũteithio. I'm telling you, sene rata fake. Shwa. Kũrĩ ũkwendete tondũ nĩ ũkuoya rũni nĩgetha ciaimaga gũteithia kũgaya. Kũrĩ ũtendete ũkiuma ngari yake nĩgetha yakwa mũkero ume ũtindĩke. Kũrĩ ũtendete ũkiuma ngari yake nĩgetha yakwa mũkero ume ũtindĩke. Aya jomo yathirĩte maguta ajoithirio nduthi kĩgĩra maguta nĩ nduthi ndagĩtiga ngari yakwa nĩ njoya ume nĩwe ũkũhetwo lift agethe maguta. Kũrĩ ũkwendete tondũ arĩa aku nĩ anene nĩ maruagĩra mũgenio kacai. Kũrĩ ũgũkombagĩra mbeca cia TV mũgũnda waku akenderia nĩ aukishoni. Kũrĩ ũgũkombagĩra mbeca cia TV mũgũnda waku akenderio nĩ aukishoni maya. Julia Wothaya nakuona, Rose Muigai Goge Rockstar nakuona sana. Twende sana Nyandarua sana John Nwaka Headman. Thank you Jose Kambura ngani aje Tracy Shikoni aje Gũgĩhĩndĩrĩa ndaumaga gĩcagi niĩ ndokaga Nairobi cukuru na ndioĩ wendo ndaigaga no kiugo nginya rĩrĩa tuonanire na Joy nginya rĩrĩa tuonanire na Joy. Kanjoĩ wakwa nĩ ũkũrũkĩtie ũgathogothania hakiri ciako nyonagia wendo kana ta kana ugaga I love you kauma ngoma hote ugaga I love you kauma ngoma hote. Igwe kiuga kĩa mwĩrĩ Joy nĩ wombĩirwo naguo thiũ waku ũkoragwo gĩkenga tũmaitho twaku natuo nĩ tũthaka kwĩroragĩra ngũgĩgathirwo nĩ hinya kwĩroragĩra ngũgĩgathirwo nĩ kiuga kĩa mwĩrĩ Teri nĩ wombĩirwo naguo thiũ waku ũkoragwo gĩkenga tũmaitho twaku natuo nĩ tũthaka kwĩroragĩra ngũgĩgathirwo nĩ hinya kwĩroragĩra ngũgĩgathirwo nĩ hinya. Kanjoĩ gakwa nĩ ũkũrũkĩtie ũgathogothania akiri ciako nyonagia wendo kahana ta kana ugaga I love you kauma ngoma hote ugaga I love you kauma ngoma hote. Na ũkerira ũraneana wendo kũrĩa gũtarĩ twĩra biũ baba ũkarĩra na rĩmwe ũhingĩte rĩrĩ rĩngĩ.
nĩtũĩ ũmbĩtwo na mawĩ wa mwanya ũthaka waku nĩguo gucagia andũ na mĩrorero ũrĩa we ũkuanĩtie matigi wewe hau agũkuania nĩ maya nĩndikwondo nayo tindĩokehania andũ gũkũ ũrakuania we nĩiguaga rĩrĩ hena karwĩmbo mũcaumo ngĩte atĩrĩrĩ atĩ mũciari rĩrĩa arona mũirĩtu Njong'i wenda kuga atĩa mũirĩtu rĩrĩa Njong'i akũrio nyina theka niĩ ndĩrĩ Njong'i ndĩmũthaka kĩrĩa ndaimirwo nĩkĩ nĩ na gũkũ thutha hiyo tu ndio sikupewa anadida notice nilinyimwa ikapewa Karede otherwise ningekuwa mbali sana imagine I notice ningere minister wa foreign ijaijua hiyo ndio watu wanapenda gani hiyo kaka Nicole winuka konde tupoina rĩngĩ gũkũ kahorio na kũu nĩ thaa kenda twambe tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomerwo nĩ auntie witũ twendete mũno makĩria auntie Fidelis wa Ng'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda. Ahũri biacara mĩena mĩingĩ ya bũrũri no marathiĩ na mbere na gũtara hathara ĩrĩa ĩraumanire na kũborwo na kũiywo kwa biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Na mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu marauga nyanake nĩ irĩkĩtie kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ĩrĩa ĩrarĩ na thayũ na ikundi cikarehe ũthũkangia maugĩte hathara ĩrĩa maratũngirio mawĩra-inĩ mao ĩrarehirwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩrarĩ na muoroto wa kũiya no ti Gen Z arĩa marerutĩire kũrũrũngana. Na hamwe na indo iria irathũkangirio mwena ũcio nĩ nduka ya wendia wa irio ũndũ ũmwe na nduka cia thimũ. Wĩgiĩ mwena-inĩ wĩgiĩ biacara ira tũgũtire biacara twahingũrire mũthenya wa ira nĩ hathara nene mũno twathire ithuĩ andũ a biacara tũreciragia nĩ gũkorwo na maandamano ma thayũ no nĩ gwacokire gũtakorwo na maandamano ma thayũ tũtinahingũra biacara ona hanini ira mũthenya wa ira ona kwĩ kũndũ kũragire kamera ciao nĩ gũbunjangwo ta mwena wa Pizza Inn nĩ marabunjire na nitũĩ kũu nĩ marathira hathara ĩno mũnene mũno nĩ tũkũria gũngĩkagĩra maandamano mangĩ reke kũgĩa maandamano ma thayũ na tũtige kũhutia indo ciene tondũ indo ciene nĩ iratwara andũ hathara mũnene mũno ta rĩu ona nyanake nĩ cikuo nyingĩ mũno itarĩ na wĩra nyanake iria citũracengiaga andũ iria nĩ ciratekira advantage kuona ihinda rĩa kũhota gũthiĩ kwenda kũrĩa makahota kũiya na gũthũkangia indo cia andũ andũ arĩa mathũkagia na arĩa maiyaga nĩrĩa mokaga kwĩingĩria maandamano-inĩ andũ maandamano matirarĩ na thĩna ona matirarĩkĩtwo gwĩgĩtiga bendera na thimũ koguo andũ arĩa maiyaga nĩ arĩa mokaga maingĩragia na mĩkora na arĩa maheagwo mbeca moke maiye mathũkĩrĩrie. Maya magĩthiĩ na mbere nayo thirikari ĩrathingatwo ĩtekĩre gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩenda kũiguo. Ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Irũngũ Nyakera augĩte kĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩregana nakĩo nĩ wathani mũru. Akenya acio nĩ marahũranagĩra maũndũ megiĩ ũragani wa thigari ũrĩa ũkoretwo kuo matukũ mathiru. No handũ ha kũmathikĩrĩria thirikari nginya ĩrakinya handũ ha kũhinga TV live coverage ĩrĩa ĩrarĩho. Ũcio ũrarĩ ũhoro wa kũmakania tondũ ithuĩ tũĩ atĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mateta na marakara ma Kenya. Maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra, maũndũ megiĩ mũtũrĩre kũritũha na maũndũ megiĩ ũragani nĩ thigari. Ithuĩ nĩ kũũria thirikari reke thikĩrĩrie a Kenya, reke ĩrore kĩhumo kĩa marakara maya nĩ kĩrĩkũ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atungati a arwaru matũra-inĩ kuma thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩu marahungura nginyagia magongona-inĩ ma mũingĩ matũra-inĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA. Nayo thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo ĩgacĩrithie mũbango ũcio wa kũheana motungata ma ũrigiti na nĩguo mũingĩ ũcokie mwĩhoko harĩ guo. Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩwe ũratarĩria.
ciumia igĩrĩ hĩtũku kĩũngano-inĩ kĩa igithia Murang'a nĩkuo President William Ruto augĩire atĩ Murang'a nĩ imwe cia kaunti iria itigĩtwo na thutha wĩyandĩkithia-inĩ wa SHA. Murang'a is number 35 out of 47. You have registered only 27% of the population of Murang'a. Na kumana na uguo atungati a arigiti matũra-inĩ kana CHPs makoretwo makĩhungura matũra-inĩ na makĩria magongona-inĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia na SHA. Esther Njeri kuma Maragwa nĩ ũmwe wao. Nĩgũkoretwo gũkĩhũrwo mũhuhu atĩ ndĩteithagia andũ no kũringana na ũrĩa thomithĩtio na maũndũ marĩa mothe menyete. Kandi ĩyo nĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aitũ arĩa marĩ arwaru, atumia arĩa maraheo ciana. Marĩtie ũũ itũra-inĩ rĩa Moremu Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ariũ atatũ a nyina ũmwe arĩa mateithĩrĩirio kũrua na kwambĩrĩria ũtũũro mwerũ nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Cyrus Mugonya Foundation. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ aikari mwena ũyũ na nginyagia aini. Ngiuga twake nyũmba ya rumu ĩmwe anake o tũmagimarĩrie kũu mũciĩ kwao. Nĩũndũ maũndũ maya twĩkĩte famĩlĩ ĩno nĩcokanĩrĩire na ĩgatuĩka kĩndũ gĩkĩ he mwanake wake mũtumia wake wahetwo mwana akanina mweri ũmwe na nuthu nĩũndũ wa thirĩ wa thibitarĩ wa 15,000 tũkĩruta mũirĩtu ũcio thibitarĩ na tũkĩmũrĩhĩra mbirũ ĩyo ya 15,000. Reke njuge na nĩkĩo mũraigua ti atĩ nĩ maũndũ mothe thirikari ĩreka matarĩ mega. Aca ũtungata wa SHA nĩ ũtungata wĩna kĩguni kũrĩ mũndũ. Koguo mehitha he indo marahũthagĩra arĩ makinyĩte hĩndĩ ya kũhũthĩra mĩra na mĩaka ĩno yao nĩ mĩnini ona mona ngamu kana ona njohi ĩyo nĩ mekũnyua. No hĩndĩ ĩyo mareka ũguo tondũ mũciĩ gũtirĩ na mũndũ tondũ ona ithe wao ta mĩeri 8 akoretwo watho-inĩ na koguo nake nyina wao akona nake tutoika nĩ meciria nĩ imagarire ta atumia merigwo na agĩthiĩ akĩanja kũhũthĩra ma drugs ũguo nake. Tukaona wakipatiwa mkono mwema na wao wanatembelewa mara kwa mara na kile jamii wanaweza kupata wanaweza kuwa watu wazuri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Moremu Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Idoiga ngũinĩre rwĩmbo kama mie ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ. Njĩtagwo na Itekei Kamso kana Ruo kana Thithi kana wa Mabati na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ngai Ruo Kũihũria mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ũĩ atĩ we mũthii wa mbathi kana matatũ wĩna kĩhoto gĩa kwarĩria ndereba ũngĩigua ndereba ndaratwarithia ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũgirie mũtino kũhanĩka ũngiugĩrĩria ndereba no mũkanie gũtwarithia ngari na njĩra ĩtarĩ na ũmenyereri. Nĩ tũnyitane ta athii tũtuĩke thigari citũ ithuĩ ene nĩguo tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ nĩguo tũhonokie mĩoyo itũ na ya aruna aitũ. Tiga gweterera nginya rĩrĩa gwathũka ugage atĩ ndereba ũcio ndegũtwarithagia ngari ũrĩa kwagĩrĩire na ndũnamũkania gũtwarithia ngari ĩyo ũru. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Ũtangĩona riko nĩ ithiĩte na arĩa mandiĩ kũhũra. Niĩ njĩtagwo Dan Ngugi the Darkest na ndĩrathikĩrĩria show ya Kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira gũkũ Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Aya za bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na nĩ The Super Lady Mugure wa Karuiro.
Mihango ya meharĩrĩria nĩ mĩrekereru rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa Conservancy mwena wa Laikipia County arĩ mbere hinya rĩa mũthĩ wa Jumamothi rĩa Lewa Marathon. John Kenoti mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ĩno akinyita ũgeni aikari gũkana yumĩria mũthĩ ũcio ikĩreka-inĩ rĩrĩ rĩa 25 rĩa ihenya rĩrĩ, na rĩrĩa muoroto warĩo akoragwo arĩ gũthaitĩra nyamũ rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Lewa. Kama vile mnavyoona nyuma yangu, matayarisho yanaendelea vizuri na tuko tayari Jumamosi watu kukuja kukimbia kuona hizi mbio. So tunaendelea mzuri na mambo inaendelea ramsha hapa pale, lakini tuko karibu kumalizia kila kitu. Security iko sawa, watu wamejiandikisha kwa wingi na tuko tayari kukimbia hizi mbio zetu ambazo tunasherehekea miaka 25. Nao aikari makiria arĩa maikaragira hakuhĩ na rũnyanjara rũrũ makĩrũhia nĩ ũmatho ũrĩa marona mĩgũnda-inĩ yao kumana na ũrũmbũiya wa ũrũgamĩrĩri wa Lewa. Lewa Marathon inatusaidia sana sababu kila mwaka baada ya kila marathon wanatupatia pesa. Wanatupatia karibuni shilingi 200,000 hivi na inatusaidia. Ndio ilinunua vikingi ya kwanza, unaona, na ikalipa wale ambao walifanya hiyo kazi na nini. So tunashukuru marathon sana, Lewa Marathon. Fensi hiyo ya dofu. Mbereni tulikuwa na shinda sana, hatukuwa tunalala. Hakuna kitu, tulikuwa tunapata chakula hakuna. Lakini saa hii kuru sana juu kutoka 2021 hatujaria tena mambo ya dofu. Kuge nyabara wa kirabu kia Jules FC kuma gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu Enoch Orlando nĩ arehoya ene makambuni na andũ a wendi mwega kũnyitirĩra na kũhũra njeki irabu cia Kagi mwena ũcio, akiuga nyingĩ ikoretwo ithinĩkanĩtio nĩ wagi wa mbeca. Aranĩria na mwandĩki witũ Wilson Mugo. Ya, katika hivi vijana kulingana tunaweka pamoja, kuna baadhi usipowashika hivyo wanapotelea kwa vitu ambazo kama madawa za kulevya, bangi, anaza ambazo zistahili. Sasa unajaribu kuwavuta pamoja na unaanza zima timu ambazo ziko huko kwa hii sub county hii yetu hii. Vijana wanajaribu kuvutwa, hata mwingine unamwenda hadi kwa nyumba, unamwambia wewe twende mchezo, kwa sababu ukimwacha pale kwa nyumba utamuona kesho hayuko. Sasa changamoto kubwa ambayo tunapitia hapa, hii vijana wataka tu wapate mtu wa kuwasaidia. Si kwa timu yangu peke yake, kwa hizo timu zingine zote. Sababu ambao wanapanga hizo matimu wako na changamoto ambazo wanapitia. Akiwa anahitaji kuwa na mdhamini wote ambaye zawasaidia at least ile timu ikuwe kubwa. Wachezaji wako, lakini huyu mchezaji ukimwacha atapotea. Siku hizi kuna starehe zingine wamejiweka ndani ambazo hazistahili. Sasa that's why tunataka tuweke vijana pamoja. Sisi kuna uwezo kuweka pamoja. Nacio irabu kuma gĩtarũ-inĩ kia Afrika na irĩa nyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ cia irabu thĩinĩ wa thĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ irĩkĩtie gũikio nja kuona gũtirĩ kĩhotete kũingĩra kana kũgata tigiti wa ikereka rĩa kũherania nĩrĩo knockout stage. Al Ahly ya Misiri ĩrarĩkire ĩrĩ ya mũthia gĩkundi-inĩ kia A, na Wydad Casablanca ya Morocco ĩgĩthaka ngucanio yao ya mũthia ũtukũ ũyũ kũrĩa ona mahotana matingĩkorwo makĩambatĩra. Esperance ya Tunisia na thĩinĩ wa group D magĩtiriha marĩ gatatũ na pointi tutu na muthia guthi cia Afrika ya muhuro ma Melody Sundowns mario marekire wega makiria makimatha point 4 thini wa gikundi kia F na kurikia mari namba 3. Ngucanio cia makundi ikuinikirira utuku uyu nacio cia kuherania ikiambikwo weekend tariki 28. Amuthia akirabu kia Liverpool riu mahuthirite euro milioni 170 thogoro-ini ya thaki milioni 40 ikihuthika ica-ini ikuhi kugucia left back kuma kirabu-ini kia Bournemouth Kalkez Amilos. Raioyo wa bũrũri wa Hungary agikiranira agreementi ya kandarathi ya miaka 5 gutungata na the Reds. Athaki angi ahotani aya akimera githiru kia ligi ya EPL magucetie ni hamwe na midfielder Florian Wirtz na right back Jeremy Frimpong othe kuma kirabu-ini kia Bayer Leverkusen. Ihinda-inĩ rĩu nake Miles Lewis Kelly nekirite thairi guthie na mbere gutungata Emirates Stadium kandarathi-ini ya miaka 5 kũrĩa rĩu egũkorwo na the Gunners nginyagia mwaka wa 2030. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inooro FM. Jeshi sawa neto ihorie.
hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobiCityMarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Thaa 9:15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Yatiriri nĩũĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ ĩtagwo Catch Up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makĩamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingĩ makĩria nĩtũcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Indo igangũ-inĩ rwĩmbo kama mie ona korwo ndũngĩigua gĩkũyũ. Njĩtagwo na itekei kamso kana ruo kana thithi kana wa mabati, na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ngai ruo kũihũria. Ndiramenya itherũ nĩ rĩa kĩcirũ rĩrĩa ndĩ serious, kotangĩona thikũ nĩ ithiĩte na waria mandiĩ kũhũra. Niĩ njĩtagwo Dan Ngugi the Darkest na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira gũkũ Inoro FM. Kũihũria. Introduction iza nĩndĩrerire maitũ mwaka ũyũ ũkĩinĩka, hĩndĩ ĩyo ya mambura ngainũka na gacungwa, nyinũke na nyarari kairĩtu gathirange, nyinũke na nyarari kairĩtu gathirange. Niĩ njĩtagwo Ngugi kanderea ya mbũthĩ, mananagia ndani gwitũ nĩ wendani, kairĩtu kinya merĩ nĩguo ngũhe igĩrĩ, kairĩtu kinya merĩ nĩguo ngũhe igĩrĩ. Koro anjĩtĩkĩria ngũhe ciugo igĩrĩ, wĩigua mbũthĩ ciakwa niĩ ngĩkuha na gĩthũngũ. You are very cute kana I take you home, you are very cute kana I take you home. Niĩ njĩtagwo Ngugi kanderea ya mbũthĩ, mananagia ndani gwitũ nĩ wendani,
kairetu kinya meri niguo nguhe igiri kairetu kinya meri niguo nguhe igiri nyabu kanyabu wewe gaceri gaka nĩ karanjoya we niĩ ndũraga ndĩ cingo njethaga kandĩndĩ kamĩrĩ nĩwe ndono hana rũbaru rwakwa ta njĩtĩkĩra wone ngũtiriti ta kuini ta njĩtĩkĩra wone ngũtiriti ta kuini niĩ njĩtagwo ngũgĩ kanderia ya mbũthĩ mananagia ndani gwitũ nĩ wendani kairetu kinya meri nĩguo nguhe igĩrĩ kairetu kinya meri nĩguo nguhe igĩrĩ Kuihũria Joy wa Macharia Mbugi akoya gwitũ ina nĩtambua hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gwitũ nĩ ndarĩ na ũbingo atanjĩtĩkĩra wone ngũtiriti ta kuini tanjĩtĩkĩra wone ngũtiriti ta kuini niĩ njĩtagwo ngũgĩ kanderia ya mbũthĩ mananagia ndani gwitũ nĩ wendani kairetu kinya meri nĩguo nguhe igĩrĩ kairetu kinya meri nĩguo nguhe igĩrĩ jinuke na nyarari kairetu gathirange jinuke na nyarari kairetu gathirange kairetu kau kamenya tia nĩ gathirange kana wone ngũtiriti ta kuini niĩ njĩtagwo ngũgĩ kanderia ya mbũthĩ mananagia ndani gwitũ nĩ wendani mananagia awainĩte rwĩmbo rũrũ rĩ ndainĩte rwĩmbo rũrũ 2023 nĩwĩiganane njĩtagwo ngũgĩ gwitũ nĩ wendani jinuke na nyarari kairetu gathirange tanjĩtĩkĩra wone ngũtiriti ta kuini tanjĩtĩkĩra wone ngũtiriti ta kuini niĩ njĩtagwo ngũgĩ kanderia ya mbũthĩ mananagia ndani gwitũ nĩ wendani mananagia ndani gwitũ nĩ wendani ũngĩenda kũmenya mũndũ raina nĩ mũgĩkũyũ rĩu nĩ ũguo njĩtagwo ngũgĩ ndimenya nĩ makĩmata kũrĩa tũthwiti igua ngũgĩ no nĩ wena nĩ ũrathikĩtie igua igua kanderia ya mbũthĩ mananagia ndani gwitũ nĩ wendani mananagia ndani gwitũ nĩ wendani aiye ũngĩenda kũmenya nĩ mũgĩkũyũ raina rwĩmbo rũu nĩguo gĩkũyũ mainaga kana makambĩrĩria atĩrĩ atĩ niĩ njĩtagwo ngũgĩ na gwitũ niĩ njĩtagwo ngũgĩ atĩ rĩu nĩ mbũthĩ cia gwetha ki ndagwĩra arabu maita maingĩ mambagithia atĩ ndĩrateire watereire mũthendi atĩ tũikanie na ngĩkũgaĩra karĩti kangoro yakwa atĩ ngĩkũnengera taitũ ya mũgũnda wakwa wa ngoro na woka waiga tũtigane gĩthiĩ na wega atĩ na woka waiga tũtigane aracoka rĩkia kũigua na acoka kagithania i Jomo wanyarira asa ndiruga mũgĩkũyũ mũgũnda kĩina no nginya akambĩrĩria atĩ ndĩratũ atĩ ndĩratũ acoka rĩu harĩa mũico-inĩ akameria ngindi atĩ ndĩratũ onokorwo nĩ rwandemethio atĩ mũthoni we wanguire tha rĩrĩa ndendaga gũikio irima rĩa nyama nyũmba ĩno itũ agĩra na acoka kagio ate ngũake anienda Urigwa ngũgĩa na kamũtugo kau karĩ nyetagwo ngũgĩ gwitũ nĩ nyetagwo ngũ kana mũtiraigua atĩrĩ andũ a Facebook nũ ũraina nĩ ngũgĩ harĩa rĩu nĩ njĩtagwo ngũgĩ
Jetagwo Ngugi Kateria ya mbuthi mana nagia ndani gwitũ nĩ wendani mana nagia ndani gwitũ nĩ wendani rĩu kũrĩa gĩcagire kĩangĩ gĩkwĩre ĩno kana ndĩngĩhe karũgano kũria atĩ niĩ njĩtagwo Ngugi Celeb wa gwitũ nĩ wendani ona tiga nĩ studio nĩ aregire nĩ angĩekĩrire nginya atĩ niĩ njĩtagwo Ngugi ĩkũ nĩguo mainaga mahũraga mix mũgũnda nĩgetha umĩrie buti I'm telling you Dan Ngugi by the way tuli kwa nyumbani Nakuru. Yes. Nakuru kuzaliwa kulelewa huko ni Nakuru County yeah. Kahinda-inĩ gaka tageithia mũndũ wa kũregire Ngugi mũndũ wa ndegire ihinda rĩakwa rĩu rĩa gũkũgeithia ndĩrakũgeithĩria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na angĩkorwo ndũrathikĩrĩria arĩa mamũĩ mamũkinyĩrie ndeto ĩno marekondi kavidio gaka hau ũguo mamũkinyĩrie ĩragĩtaũ arekondi wega mũgwete ndari na problem ndameraga nĩ ngaina kuma manjĩraga aca tiga hapa ni wapi mwalimu wa hesabu geithia sifu wanyu my ex haya hi etago my ex ndingĩmũgweta ndikwenda she's not worth your time mũgwete tũmemenyete okorwo na ex waku thaa ici he mũndũ ũramũkuĩrĩra kũmũkuĩrĩra thaa ici wĩna ma wee wamũregire twega twana kĩrĩ mahũa watoko we akĩrĩ made family toko nĩ twaku ũngĩona ũkĩnyia tũgũrũ ndirĩ na ũru no ndĩmwendete ko nĩ kũũrio ningĩaugire ningĩendire atuĩke wakwa nĩ ndamaru maũndũ ta mau no rĩu ta rĩngĩ nĩ fate nĩyo yatũmire tũtigakorwo twĩ hamwe harĩ mũndũ wendaga aigue wĩkwa Inoro na nĩ woinaga aigue ũru piũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndigwĩciria nĩ harĩ niĩ andũ arĩa nyendaga maigue ndĩ kwa Inoro nĩ andũ arĩa ingĩenda maigue ndĩ kũndũ ta gũkũ makene ti mũndũ ũngĩenda gũturithia Ngai nĩ akuonekanĩire niĩ ndĩ na ingĩ na kũngĩkorwo kwĩnao maraturwo manjie gũkena kwa ihinda rĩrĩ nginya landlord kĩrĩ mahĩngĩcana nake guo akwĩra nĩ ũgũthama kana kĩatĩka na kĩatĩka othe makene nĩ kũnyona handũ ha niĩ ingĩenda cibu itũ anjigue tondũ tũkuruhanaga maita maingĩ twanakuruhana kwanja ngĩthoma na njenda akatigĩrwo nĩ kĩmwana gĩake yes nĩ cibu mwarimũ witũ wa ĩtagwo social study GSCRE iyo GHCRE kanyamũ karĩa gacoragwo harĩa telocate kwa chief kau karĩ out of 7 gagatũkĩririkana maũndũ ta mau na gaskĩrwo ngowethe gwa cibu angĩkuma nginya harĩa nĩ kilomita cigana rĩu niĩ ndaimagine nĩ kuma gwitũ nginya gwa cibu andũ ha gũthima kanyamũ kau ũgĩtara makinya mwarimũ ũcio atũbundithagia maũndũ ta macio no ngĩngĩenda tata itũ na tata wĩho wathũire mami mũno na ndonire kwanja mũthenya ũmwe akĩmũhũra ngwĩre ngũka mũthenya ũmwe ngundĩte one hũ na twĩna hau twĩna backup arĩria in-laws nginya ngĩarĩhuria mathi rũrĩra mamu wa nyũmba ĩno ndarĩ mũmũrĩrĩri haya arĩria in-laws we acio tareke maikare ũguo acio nĩ wega we wĩ mũndũ wa mbere kuga atĩ I have very good in-laws mũtitanganaga tũtitanganaga ithuĩ kila mtu na maisha yake na sister kama tũrũa na kono ga sister kare kanini arĩria ex waku ũrĩa wathire Somali arĩ namba 19 korona nĩ ũragirwo nĩ Al-Shabaab taina ndani hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire mũno nayo kĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩ itio gekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kũna mũndũ nĩ woĩ ndĩ ihinda wandeagĩro hĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga watiraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũra ngĩwendete ta majono yembe Mwaneki kadereva ndekaga posters ndamĩona igũkũ live Mwaneki wa karaoke unatutembelea lini Inoro FM sio wathondeka posters cia Inoro cia kũihũria hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana irĩ gwacũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathĩ no rĩhagĩrwo thĩna weterere
ithe kuna mũndũ nĩo ĩndĩ ihinda wa ndeagĩro kĩmbĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe. Ma che possono? Che possono? Itherero kana rũgũrũ mwendo mũciĩ no kuo kwega na muacha mira mpenzi ni mtumwa tiga kuona wĩhotete nĩ aciari akũraherithia marĩkĩtie wĩra ũkamacokia wanũkorera ithe kuna mũndũ nĩo ĩndĩ ihinda wa ndeagĩro kĩmbĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe. Ora ma che ne passano? Passano, below the below. One more. Dia merenda kuna mwendo ndakonire muno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithiwe wakĩrĩhitio gekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho kũrera ithe kuna mũndũ nĩo ĩndĩ ihinda wa ndeagĩro kĩmbĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe. Etagwo Dani Gogejoa nishiki kwa mamake Taraje Kanyambu na kuona tena sana Kanyabu Jonki twende sana Mwike Muthoni mwendo arũgama iye nduko nyingĩ beti na matũti kĩrĩgaine ĩndĩ mĩhang'o ya wĩra na mbeca tũkĩũranwo mahĩndia beti wandũria na ruo na kĩa ngoro. Wendo nĩ ũrirũ iye kũigua ndarũga bathiĩ gĩthiaga nĩ ũndũ waku tuonane nawe twarie igĩrĩ ngoro yakwa ĩkene gĩtũmi wendo ũyũ witũ nĩ ũthũkĩtie kĩongo. Nauma sana Etagwo Dani Goge napenda hiyo Tigenya iye tiga ngũtĩra wĩna appointment ũrathiĩ kũrĩkia tũgũthiĩ nawe waingĩra ofici ngweterere mwarĩkia nake tume hau tũthiĩ tũkarĩe happy. Etagwo Kajoni my friend Constitution iye awenda witũ Joy na manĩndĩ mĩandĩkĩte gatũma kopi kũrĩa aciari aku nakwa vuta kidogo tũgĩtera ĩkĩire ira vuta kidogo tũgĩre ĩkĩire mwanake watũro tũmaga marũa na ndikũĩ ona ndirenda kuona ũkandũmĩra mbica ciaku mwanake ũkanjĩra nĩũrenda wendo wakwa ndagũtũmĩra ndingei wa wanjawe Makibi James na Timo na Mbũrũ Joni Ndemethio na Jimmy wa Yundewe Sami Mũraya na Kenywa wathiĩngĩra makwandĩkĩra nĩguo magũkanie nĩ ritho ndĩraikio nĩ gĩtawa digital gĩakaikara ngĩigaranagia Purete wa wanja mwatha babu wa makombo Jacinta Mutua Purete Ũtiraga wĩiguaga nyĩmbo ciakwa igĩtha kũrendi nĩ ũgathũka kĩongo ũkiugaga mwanake ingĩgwĩtĩkĩra ona muoyo twingĩenda nowe ndagũtũmĩra ndingei wa wanjawe
Makibi James na Timona Mburu, Johnny Demedio na Jimmy wa Yunewe, Sami Muraya na Kenywa wa Thingira, Makondekera niguo magukania. Goge Rockstar Jacinta Mutua na kuona Johnny Ngumi. How are you doing? Yuretoa wa Jamoikia Muthoni Shwa Smart Girl njia Utiraga wiguaga nyimbo ciakwa igitha kwaredi nyugathuka kiongo ukiugaga mona keige gwetekera ona moyo twingenda nowe ndagutumira dikai wa wanza Makibi James na Timona Mburu Tony Demedio na Jimmy wa Yunewe Sami Muraya na Kenywa wa Thingira Makondekera niguo magukania Mundu mari kwenda mundu urio anaga karimo Amona akamwiroragĩra tabisa ngoro ĩkaiganĩra Mundu mari kwenda mundu urio anaga karimo Amona akamwiroragĩra tabisa ngoro ĩkaiganĩra Iharisi wa ngoro harisi dia gwĩtana nginyarĩ Urenda gwĩtena rendio kana gazeti rwĩtĩke wa nyina JB Ko JB augaga gano auga Marĩkia kũina hau njuge ta JB tũthiĩ Iruo mani ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda ngoro ĩaraya Wageria kũmwĩra baby I love you ndangĩona tarĩ ũndũ Iruo mani ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda ngoro ĩaraya Wageria kũmwĩra baby I love you ndangĩona tarĩ ũndũ Iharisi wa ngoro harisi dia gwĩtana nginyarĩ Urenda gwĩtena rendio kana gazeti ndwĩtĩke wa nyina JB Twende sana Jacinta Mutua na kuona sana Goge Rockstar Muikia Muthoni angĩkorwo ndirĩ ndagũthoma mũthenya wa ũmũthĩ andĩka present gũthomia oro rĩu Joa nishike gwarorie kana no wende mwana mwĩtumia wĩna twana tũrĩ asa ũtikenda Boogeyman the one how are you doing koreta asante kama sijawahi kusoma andika sahi Anu Wajiro Moirore nimekusalimia na nisalimie Njomo thank you all right Mundu arihagwo mũcande wĩra ũrĩa arutĩte ndũngĩthiĩ kũgetha ũi kũrĩa ũtandire ona gũtuĩka tũrĩa nĩme thikũ ici nĩ tũingĩ kĩheo gĩkĩ kuĩte ndĩke mwendo ndingĩne ũngĩ kĩheo gĩkĩ kuĩte ndĩke mwendo ndingĩne ũngĩ Wanani Mokuhalishia Ngashi Sam na kuona sana Muikia Muthoni Koiwa Paul Samuel Sami, thank you. Mbere gũcokeria ngatho nĩ kũnjarĩra twana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba ũguo nĩ ũtũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba Feliz Tanyambura, how are you Ray Shiri na kuona Bethe Shege Twana Julia wothe Gĩkorwo atumia othe njoĩ magĩkĩhana tawe ũgĩtũraga wĩiguaga marũĩte na thuri Gĩkorwo atumia othe njoĩ magĩkĩhana tawe ũgĩtũraga wĩiguaga marũĩte na thuri
Apurochi kore muthuri Joy ndũmĩũĩ wega na kũhando muthuri nĩ toyo nyuĩte bangi na kũhando muthuri nĩ toyo nyuĩte Onume Ngai Yone daga come back no muthuri wakwa nĩ oĩ nĩ gatumia mimi in the house I win in the house sema umeband no in the house I'm the best kehiko-inĩ nĩ maita maigana njũkĩte cira gwaku inyuĩ mwonaga ndanga manya kũmwĩguithania tahũrĩra mũthuri wakwa mĩtambo-inĩ ndĩna nginya namba yake hũrĩre mwĩna gacira mũracu ndagĩka ĩno atĩ ũrauga tũcokere hau mwĩna gacira mũracu ndagĩka ĩno korwo atumia othe wendani mangĩkĩhana taniĩ ngĩkana iguo no mwahũrĩtwo thimũ nĩ mũndũ Apurochi kore muthuri Joy ndĩmĩũĩ wega handũ babayo nĩ ta ndathiĩte kothi nako handũ babayo nĩ ta ndathiĩte kothi maheni unajua babayo wewe makesi kila siku ũrakwanyu cira gũcũgũ gĩkobia nanu wa mũciĩ wanyu nĩniĩ ndasetire thimũ ngĩgwĩkĩrĩra mbice nĩkĩo thikũ ici waũre kwĩraga ndĩrĩ obice na nĩ harĩa ndonire tũtigĩteithania nawe njenagia makoro yakwa mandakenirio nĩwe njenagia makoro yakwa mandakenirio nĩwe onani ini ndĩraga nĩ minji ndĩroka gũkora nĩona tonaga tũbica taga Facebook-inĩ Egithewe warigo na muka kwero Gakonire geira ngoro ni waboire muno Gakonire geira ngoro ni waboire muno Doge Rockstar Moikia Muthoni na kuona sana drama ikinjokia ati Joy wacha kujitetea Teragia ma tondu ndirutaga mundu kobo-inĩ nĩ wega ngwĩre o gatene ndirĩ na wĩra waku na nĩ ũru kuonia mũtĩ ũtaratemwo ithanwa ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ kahoreri oi githĩ nĩ woĩ ũrĩ njongi na ndũngĩkinya ikara ũgĩtheko anaga tarĩ kũrĩrorarĩra ũhoro magũrũ ũgĩthiĩteria ciawa wendo wakwa nĩ ũrĩ maitho nyendago minji wendo wakwa nĩ ũrĩ maitho nyendago Senior Martin na kuona Gekeri James, how are you doing? Unataka Julia Wodhaya Goge Rockstar na kuona tena sana kahoreri Mr. Dance Okorege twende sana Imwiretu kayorondo rina munyaka tiawe ando akwendana nawe kawaji kare ogoi ike mamata magwa nimo maingi angĩkorwo kwaria nawe no ngũrire chuba tũngĩkaiga tũiguithanie nĩ nyuĩte kĩrĩtie macũngĩrĩro mũrora ngwetera mbeca kawaji kare ina wakwa ti mũrimũ ndĩna kawaji kare na wendo wakwa ti mũrimũ ndĩna Lucius na kuona sana Jose wa Muthoni, thank you. Umuthi ni muico wa mweri ni kwendaga nguo ajoke make majeti mweri mugima awenda kwarĩrio koiga no ngũrire chuba mũirĩtu ũyũ ũreka ngwĩre ciakwa ndũngĩciona ndĩcithithinĩire mũno ndukũ 30 nawe ũrenda kũngariũra ta mũtura wa ihĩ kavajikare ndinakwa ti mũrigone kamajikare ini kamajikare kamajikare akuti mũrimũ enaguo nakuona tena sana Goge Rockstar, thank you so much. Nakuona kuigua wega Jose Kamburanga, thank you so much. Alright, ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ gĩakuwe na korwo nĩ ndahĩtia njoĩ asa ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ gĩakuwe na korwo nĩ ndahĩtia njoĩ ũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyi
ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku we na korwo nĩ ndahĩtia njoe ĩyo njĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo Twende sana Jose Kamuranga, thank you. Lucius Wapatriza Wambere ngweteire kĩo gĩaku we na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie nguonaga gwakwa nyũmba ngũgĩgakena kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo Subaru Boy kaunĩ ka mũciĩ Joy classmate pale Vision High ũrera ũine kwĩtikina nĩro rũu Marman gũthomete maita pote KDA 345 MKT Amina TKN Sako Goge Roxa, thank you. Kwejikina Utuire Utiraga Teterere Urike sukuru Akatuhikane Iretekia Maitho makwa Kadino Ni uhiki urajetirate ni urahika Utuire Utiraga Teterere Urike sukuru Akatuhikane Iretekia Maitho makwa Kadino ni uhiki urajetirate ni urahika Ni uhike No animu ni menye tugathiĩ nawe Ni uhike No animu ni menye tugathiĩ nawe Tagwa Dani Goge tunachoma studio Tuwezi choma Kegia Yatiraga Nimuonago Namanisa imotauni ohoaine Gakira Gĩtũmi Muonetwo Namanisa imotiũru nĩ wathiomo Gakira Gĩtũmi Muonetwo Namanisa imotiũru nĩ wathiomo Ni uhike No anemu ndio menye tugathiĩ nawe Ni uhike No anemu ndio menye Iwo ijeni gina maserine Nyakoge kamama gina masewendo Nyakoge kamama gina maewendi Jeni maserine Inyaruo Noma sana Gĩkairetu kanini njoĩ ndĩkendeire ke Na kũrĩa ngĩagima marĩ na stairo Na kũrĩa ngĩagima marĩ na stairo Kendo wakwa njoĩ Ijeni kĩrĩa ndĩmwendeire No niĩ nyiki njoĩ na ndingĩra mũndũ No niĩ nyiki njoĩ na ndingĩra mũndũ Nyaruo Tagwa Dani Goge, good afternoon Tigaretidega 13 peke yake turekererie 12 minutes actually Ono ngĩgakora njoya gĩkauru Ono ngĩgakora njoya gĩkauru Ono ngĩgakora njoya gĩkauru Iye itamuonete ndũkanoke kũnjĩra Tondũ ono ngĩnjĩra tũtigatigana Tondũ ono ngĩnjĩra tũtigatigana Njoĩ kĩrĩa ndĩmwendeire Njoĩ kĩrĩa ndĩmwendeire No niĩ nyiki njoĩ na ndingĩra mũndũ No niĩ njiki njoĩ na ndingĩra mũndũ Nyaruo Mwikia Muthoni na kuona sana Peter K. Jenga Kamunga kutoka Jorobia Dana cheza nyina watu wana Odota kwa karibu
Hey Badman, asante tena sana, tika na dakika 5. 1 2 3 4 Uihuria ika ni uthaka na ndramenya Auntie Fidelis emwe no ri ongi no ni ngwendaga mundu gwitwo Gitau ni ugukite na kamoko ni uru muno aume gukwata geithanitie no ngoro hitairie mashabik Kamoko Junior. Yes, Kamoko Junior. Yes. Ni aje? Poa sana. Uko aje? Niko fiti. Unafikiria ati si atakonyoi? How do you do? Yeah. Hey, we doing nothing. Don't. Ejomo. Ndithae mwingi muno. Ana thani. Okay. Kana uruge hegeithi ungiamukirio nacio. Ndero geithania? Geithania. Kwamba gukugeithia Joy we mwega. Muno ta Bob. Joke ndigeithie. Ni ndi mwega. Na ngeithi mami witu gwicagi. Aha. Etagwo Esteri. Esteri. Esteri mwe noriku. Esteri akoragwo Murang'a. We wa Murang'a Kamoko Junior? Murang'a ku? Gatanga. Oh haya. Oh ha. That is very nice. Mutumia akwa. Etagwo mutumia Kamoko. Ogeithire jesi ya bypass muno. Na andu othe. Thank you Kamoko Junior. Asante. Riko kuonete ukahira ndauga digutigira ni wangeithania. Ni kugarehe ba. Etagwo Kamoko Junior bakore mwena wa TikTok. Haya, na nikia ndo maratoma ma love emoji Kamoko Junior kana nikio katana gwita mutumia wake ritu. Anyway no sawa. Mutumia wake hari ari ni akimenya ritu. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Minister wa ugitiri wa thiini wa bũrũri Kipchumba Murkomen kuga mĩrũrũngano ya ira ĩrarĩ igeria rĩa kũgarũra thirikari. Maũtungata ma bata mwena wa Molo kũhotoma thutha wa wabici gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Onjoria mwena wa Nanyuki gũtigĩrwo hathara nene thutha wa biacara ciao kũborwo. Wanacihanda wega thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 10. Auntie witũ twendete mũno makĩria Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka kũrehera mohoro macio acoke akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra tondũ ndĩrona thaa yakwa nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 50. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Koguo thutha wa ndagĩka kĩenda Auntie Fidelis nĩegũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩa handa. Dan Ngugi hena rwĩmbo ũraigua nĩ ũgũbatiĩ kũina ndagĩka ta ici 5 citigarĩte kana andũ kwenda kũgeithia ndagĩka ici 5 citigarĩte. No geithia andũ. Muthi ngombera na my uncle. Your uncle. Yeah, my greatest fan. Harĩa Grogoni Nairobi. Nimugeithie mũno ndĩmwendete. Etagwo atĩa? Supportingi sana naitwa Daniel Ngugi. Daniel Ngugi. Wĩra-inĩ etagwo Ngugi wa Kau. Ngugi wa Kau? Yeah. Oh haya, okay. Anga nĩnjiguĩte rĩtwa tari handũ na thũita mũini. Grogoni gire tiguo. Yeah. Mũrikani o thũita mũini njiguĩte Ngugi wa Kau handũ. Nimsalimie. Nisalimie mtu mwingine ako huko. Grogoni etagwo Kache. Ni kwanĩra nini? Etagwo Kache. Joke geithie mundu etagwo Ferista Jerry kuma kũrĩa Gatanga. Joke geithie Pinky Pesh. Joke geithie my mom kũrĩa Naikuru. Rare Njoro. Joke geithie. Mwanyetagwo atĩa? Mami etagwo Beth Waithira. Yeah. Ndimugeithie muno na ndimwendete na nisalimie mafans wangu wote. Alright. Okuria guothe mari. Twakena muno makiri niki andu maretie kai rwĩrũmbo wagira ndiga kuikita kuisi. Sijui die ni connection ile kuikoragwo nayo. Aya wanapenda nikiimba hiyo song. Yeah. Toine. Baba. Tokoro. Kamera sioni. Sorry, mashine sioni. Kuna hiyo beat. Niko na connection na bro utakwejikina. Kaine. Ana connection. Wanapenda nikiimba. Heroino. Ani, twende baba. Saa 10 bado dakika 4. Magira ndiga kuhutia itakuiketie
Ndi wa kanitha ndukienda uikiotire no kitirira wona vete igira kiara ndiririaga ngahuna na ndikanyota riuga na mundu wiwe rinyota rimai riuga na mundu wiwe rinyota rimai wero inyota rina mai kuigwa gisaya mugakinya kona kava kwetikinae bebineo yativega mundu gwikenia mwene niwe gitumi giakwa kwetikinae niwe gitumi giakwa kwetikinae tukienda na wendo witu we wari taici twathiaga nginya nditi tunyitanite no ndaigira boxi yaku kae wathire atia wendo witu nawe joyo keingiria heho niwe tuire hausi wa ibu tinage nyumba niwe tuire hausi wa ibu tinage nyumba weru-inĩ tari na mae kuigwa ngisaya ugakinya kona kava kwĩnjikinaĩ bebineo yatiwega mundu gwikenia mwene gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ Udigago gathie kwanyu kanina mweri ndirugagire ngugĩtamũrĩra rika na kwĩhang'agĩra gũtuka ngĩcaria wendo ndagaga gwĩka ngona ndĩnyite mĩgwate kaĩ ũtarĩkĩtie kuonga na ndũrĩ wa njĩra kaĩ ũtarĩkĩtie kuonga na ndũrĩ wa njĩra werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ ngũigua ngĩcaya ũgakinya ngona kava kwĩnjikinaĩ bebineo yatiwega mundu gwikenia mwene we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ ngũigua ngĩcaya gĩbugo kĩa mbere ngũcokeria anga karũmbo kau nĩ kega ũguo rĩu wa rwĩmbo rũu ndithamenya meaning nokwĩra kwĩrĩra waigire ndigakũhutia itakũhingĩtie ndĩ wa kanitha ndingĩenda ũhikiotere ũkĩtĩrĩra wona vete igĩra kĩara ũrĩrĩa ũkaona na ndũkanyota mũndũ wĩwe rĩnyota rĩ maĩ rĩu na mũndũ wĩwe rĩnyota rĩ 1 2 3 thauti yaku no mĩa nĩ kũnjita reke nyone kana nĩ ngota kĩyo ĩnĩ kĩwe nayo ũrenda kũnina na ki ĩnĩ wakwa tita nĩ ciacinirwo tũthiĩ ĩnĩ waigire ndigakũhutia itakũhingĩtie ndĩ wa kanitha ndingĩenda ũhikiotere no kĩtĩrĩra wona vete igĩra kĩara rĩrĩa ũkaona na ndũkanyota rĩu ana mũndũ wĩwe rĩnyota rĩ maĩ ana mũndũ wĩwe rĩnyota rĩ maĩ werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ ngũigua ngĩcaya ũgakinya ngona kava kwĩnjikinaĩ bebineo yatiwega mundu gwikenia mwene we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ tukiendana nawe joĩ tukiendana nawe ndani tware taiti twathiaga nginya ndeti tunyitanĩte na ndaingĩra boxi yaku kaĩ wathire atĩa wenda witũ nawe ndani ũkĩingĩria heho nĩ wanduire ngombo yaku ndindage nyũmba nĩ wanduire ngombo yaku ndindage nyũmba werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ ngũigua ngĩcaya ũgakinya kona kava kwĩnjikinaĩ bebineo yatiwega mundu gwikenia mwene gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩnjikinaĩ ũndigaga ũgathiĩ kwanyu kanina
nyita murera rika na kwihang'agĩra gwatuka ngĩcaria wendo ndaga gwĩka ngona ndĩnyite mĩgwate kaĩ ũtarĩkĩtie kuonga na ndũrĩ wathĩra kaĩ ũtarĩkĩtie kuonga na ndũrĩ wathĩra werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ ngũigua ngĩcaya ũgakinya ngona kaba kwĩjikina nĩoya ti wega mũndũ gwĩkenia mwene gĩtũmi gĩakwa kwĩjikina we nĩwe gĩtũmi gĩakwa One, two, three, mata. Ina wega, na kinganga. Oh, baba ni moy. Chokos. How are you doing? I'm blessed of the Lord. Jabeno nirahura kinanda giki wega muno. Niragambia pipu uria mundu a notify agwo rwimbo ni rurathira. Wiharirie gibuci. Kiu kingi. Pipu. Ndaigue kihura wega muno. And you have sung very well. These gentlemen are good singers. Very, very. Etagwo Dan Igugi. Ndio. Na Dan Igugi. Nyandarua. Kuma Naikuru. Oh, Naikuru. Tokwa Nyukogi mwo. Ni ndio wa Nyandarua. Ono wa Kiambu. Haiyao. Ono wa Naikuru. Na arehetwo kuni andu wa TikTok. Fantastic. Remember fiti tena sana this is it's true, it's the second time. Hedewe gini ndari engineer wao. Aya kwende watuthukiirie. No muthe. No muthe twagira. Kwagira. Muthe no gadake hiwa guka. Mathaa uramenya. Aya gai. Mathaa mariguo ni uria. Ni uria. Ni sema bye bye. Haya turutangaja kesho pia ni siku jitagoja mwanya thira bye bye and bye bye for now. Niĩ na nindake ndacokia ngatho muthikiriria mwende wa Inoro FM jitagwo Joy wa Macharia nake Njuguna wa Wairimo atwire ni thaa cigana tondu niwe maraingira thiini wa tabarira ya Shua. It's now 4 p.m. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM na itairiro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro hwaine. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga mĩrũrũngano ya ira ĩrarĩ igeria rĩa kũgarũra thirikari motungata ma bata mwena wa Molo kũhotoma thutha wa obici cia thirikari gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano na onjoria mwena wa Nanyuki gũtigĩrwo hathara nene thutha wa biacara ciao kũborwo. Has foiled a coup and they deserve our defense. They don't carry guns as toys. When you threaten a police officer, you want to kill them. When you target an armory in a police station, when you steal guns, when you ban guns, when you ban a police station, you want us to celebrate you and bring you a birthday cake. Kuma kiroko nginya mathaa mugwanja marari mega muno tondu ni anake a guko gwitu marandamanaga na marandamaga mena thayu muingi muno makiria no gwakinya mathaa 8 ni kurokire mikore ingi iria igera gatagati-ini kao iria ranjirie guikia mahiga kuhura ngari ciene macicio na kuingira nduka-ini cia andu ikanjia gubora ni uru muno andu guka magathukia indo cia muingi na ndu gatuma ru nginya thirikari ene mo kuheana services. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira bũrũri-inĩ ĩrarĩ igeria rĩa kũhagũra thirikari. Akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrũmĩrĩra ũthũkangia ũrĩa ũraumanire na mĩrũrũngano ĩno, Murkomen augĩte makĩria ma Akenya 10 nĩo maroragirwo, 400 maragurario, 300 harĩo arĩ maobitha a borithi. Niongereire kuga ceceni itanyihire 9 cia borithi nĩ irahithũkĩirwo na 5 iracinwo. Na Murkomen rĩu augĩte ĩno ĩrarĩ njama ya kĩũteti ĩrĩa ĩrabangĩtwo nĩ atongoria arĩa marenda kwagagia thirikari ya President William Ruto.
Parliament was being targeted and State House was being targeted. Those who planned this chaos had a very premeditated plan. They shared that plan, including online, and the plan was to take the symbols of authority. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Na geikaro-ini na ndekia mohoro miarahuko ya umuthi mari hamwe na munene wa mbuto ya borithi bururi-ini Douglas Kanja, munene wa mbuto ya utuiria DCI Mohamed Amin na atongoria angĩ anene mbuto-ini ya ugitiri bururi-ini. Murkomen ni atogiritie maobitha a borithi ni itemi riao kung'ethanira na arũrũngani. Augite thirikari ni kumagitira na njira ciothe kumana na mbukirira iria mangitungio. I thank you, our police officer, for a job well done against extreme provocation. And some police stations were attacked by thugs, and their mission was just to get the guns and police uniform. If you are a police officer and you're being threatened with some character saying that you committed any excesses, there is no police officer who committed any excess yesterday. Police officers foiled a coup, and they deserve our defense. They don't carry guns as toys. When you threaten a police officer, you want to kill them. When you target an armory in a police station, when you steal guns, when you ban guns, when you ban a police station, you want us to celebrate you and bring you a birthday cake. Na mirurungano ya mbeu njithi iria iratabanirio muthenya wa ira iratigire hathara nene kuria wobici nyingi cia thirikari hamwe na biacara cia muingi iratuirwo na iraiywo na kuria mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru. Ngari ithano nicio iramundirio mwaki ari hamwe na ngari imwe ya thima mwaki riri indo cia mamilioni ma mbeca nacio irathukangirio. Joel Kimani wa Njuguna ni aratucorera mbica ya uria mirurungano ya ira iratigire hathara nene mwena ucio. Thutha wa nditimurano nene gatagati ka arurungani na maabitha a borithi iria iratindire muthenya wa ira mwena wa Moro, mbeu njithi maracokire kuhithukira wabici cia kaunti haria marathukangirie indo cia makiri ma mbeca, na thutha ucio maramundia mwaki ngari ithano, imwe ya icio ari ya thima mwaki ya Moro. Wabici nicio cirahaucaga sub county office, county administrator na ward administrator wa haha nicio ihaucaga board municipality ya Moro, the board. Koguo nicio wabici iraheanaga services thiini wa Moro. Tukire ira muthenya wa maandamano kwina andu marokire guku maracina ngari ciothe, maracina nginya ngari ya mwaki, maracina ngari ya kuwa takataka, maracina nginya ngari cia revenue, marathukia wabici cia municipality, cia ward admin na cia sub county administrator. Ni mirurungano iria itigite motungata ma thirikari ya kaunti ya Naikuru marugamite mwena wa Moro thutha wa wabici hamwe na maratathi mabata guthukangio guku nayo mitambo ya computer iyitwo. Koguo nitukwenda kwira andu a Moro umuthi na rucio services iraheanwo haha ni kwamba gususpendwo temporarily as we seek an alternative space haria andu maguthi kurutira wira, na tuona space iria kurutirwo wira kuma manito takwira andu a Moro haria maguthi na mbere na kuyo services. Ni uru muno andu guka magathukia indo cia muingi na ndu gwatuma ru nginya thirikari ene moko heana services guku. Arurungania ya maracokire kuhithukira nduka imwe ya supermarket town-ini ya Moro haria maratharikire mwene na gucoka kuya indo cia muigana utoikaine. Na magora thiini ndirauma na marahura muno na arafu na kijana yakwa arari haha nja na maramuhura nake muigana wa hathara ria ndiratara ta milioni 3 na indo iria maraire ni indo cia electronics ciothe ni marakuire, indo nyingi cia utensil ni marakuire na indo cia nduka, indo cia kuria. Ni giko gikumithitio ni ahuri ya biashara town-ini ya Moro makienda thirikari ikorwo igika utwiria na guikia ngono aria maratabanirie waganu ucio. Ungirora uria maandamano macio marari andu maratumitwo na nja, na nituracoka kuigua ati kuri andu mararihagwo ciringi 500, na andu aria marihaga 500 ni atongoria. No twende thirikari itu DCI o make sure ati andu acio ni manyitwo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ona wahuri biashara mwena wa Gitengera kaunti-ini ya Kajiado ni makumithitie uici na uthukangia uyu kuria maugite mirurungano ya mbeu njithi ya Gen Z ni raingiriirwo ni nyanake iria muoroto wao urari o kubora na guthukangia indo.
na maya magithie na mbere nayo thirikari irathingatwo itikire guthikiriria makaya ma mbeu njithi aria makoretwo makienda kuiguo. Uria wari mwandiki mukaru Irungu Nyakera augite kiria muingĩ ukoretwo kiregana nakio ni wathani muru. Akenya acio ni marahuranagira maundu megie uragani wa thigari uria ukoretwo kuo matuko mathiru. No handu ha kumathikiriria thirikari nginya irakinya handu ha kuhinga TV live coverage iri irariho. Ucio urari uhoro wa kumakania tondu ithuĩ tuoya ati thirikari yagirie gukorwo igithikiriria mateta na marakara ma Kenya. Maundu megie wagi wa mawira, maundu megie muturire kurituha na maundu megie uragani ni thigari. Ithuĩ ni kuoria thirikari reke thikiririe a Kenya, reke irore kihumo kia marakara maya ni kiriku. Wigi mwene wigi biashara ira tugutire biashara twahingurire muthenya wa ira ni hathara nene muno twathire ndio no biashara turugutina tureciragia ni gukora maandamano ma thayo no ni gwatokire gukwakorwo gutagukora maandamano ma thayo tutinahira twara andu hathare mwenene muno taru nyanake ni ciko nyingi muno itari na wira nyanake ile cituracigiaga andu ile ni ciratikira advantage kuona hinda ria kuhota guthi kwenda kuria ko makota kuiya na guthu. Na kuo tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ona kuo ahuri biashara maratara hathara thutha wa biashara ciao kuiywo. Maugite mirurungano irambitio wega no iracoka kuingirirwo ni nyanake iria iramareheire uthukangia munene. Mekwaranirie na mwandiki witu Githui wa Wairimu. Tule marito maku na hathara iragutwarire nginya hari marito njitagwo Patrick Mwangi ndio waria ma affectedwo ni mugomo ucio. Tondu ngirora ta ngari yakwa ni njuraga gicicio na to yakwa ni ingi nyingi. Adamani maradamanaga ira tutingiuga kuma kiroko marari oru kinya thaa 8 no kuma thaa 8 guthie thaa 9 ni ukuraingirire goons iria irajirie kuraga icicio cia ngari gubunja supermarket ya kuya kuria kwendagio iratu na njwire cia atumia. Koguo tutingiuga kuma thaa 8 kuraingiriria kinya andu tutaramenya. So tutingiuga uguo niguo tuguthondeka bururi ona migomo tutigua ndiagereire no andu aria makugoma at least magakorwo ni andu mara behave. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu igoti ria Kikuyu nirihingitwo kwa ihinda ritoikaine thutha wa guthukangio hindi ya mirurungano ya muthenya wa ira. Ona ofici ciothe cia kuheana motungata ma thirikari gicigo-ini kiu ni irikitie kuhingwo kurumirira uthukangia uria uronekanire hamwe na motungata mangi mahotomete ni ma uheani wa ibandi na birth certificate. Charles Gikuga Kariuki ni aratariria. Ango naja wa tauni ya Kikuyu ni irathie na mbere o ta mutugo no gutire utungata ona umuraheanwo thiini wa wabici cia thirikari kuona wabici cia DCC wa Kikuyu ni iraheire igoti ni riracinirwo gwa kwiyandikithia gwa ibandi wabici ya cibu oro undu umwe na wabici nyinyi ya kaunti ya Kiambu. Aruti wira othe mambite kurugamio nayo mihango ikarugamio nginya ihinda ritoikaine. Kwa DCC kurana na ofisi ya DCC mwenyewe, kurana na ofisi ya procurement ya the Kikuyu Sub County Procurement Office, kurari na AP munene wa AP Kikuyu Sub County Office yake ni iraheire ugu kurahire documents cia mithemba mingi muno na title deeds nyingi muno tondu kuu no ku office ya migunda irari registry ya migunda. Ofisi ya kanju ni iraheire kuria matinga maikaraga na maigagwo na matinga maracinwo na undu wina kihane ati nginya kuria tu registagira andu kuria andu moyagira ibandi ciora na aria ma registaga ciana citu kuria iroyagira ibandi kuracinirwo na kurathukangio na ibandi nyingi muno iria iretereire andu moke moira irahurunjukana na iracinwo. Na ofisi ya assistant chief witu nayo ni iraheire na biashara iria ciothe irari hau. No macira ma criminal ni maratwikire maguthukagio okaimana na mothe megutwika rimwe kwanjiriria ngeciria ni oni wakwa ni etena megutoka ma kwambiriria afresh uria twetaga de novo. Na ni uru muno tondu kiu ni kuogomia kihoto kia andu aria makorwo magicira miaka mingi magwetha kihoto kiao. Koguo ni ningiuria andu hindi ingi tukikana twi akururungana tugekwo na njira ya thayu tutegwitikira guthukangia the institutions kana facility iria iratuteithia guku guo matũra-inĩ maitũ.
Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu obitha ũmwe wa borithi athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thutha wa gũtigwo na nguraro mũtwe-inĩ rĩrĩa arahĩtanaga na arũrũngani mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Obitha ũyũ arerĩkana aragũthirwo na ihiga kũrĩa ona aruna ake angĩ maragurarire no mararigitwo na mararekererio. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi ohongereire kuga andũ 77 arĩa nĩ hamwe na arĩa mekũgeragia kũiya andũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maraikirio ngono na nĩ matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Rĩu tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na atungati a arwaru matũra-inĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a rĩu marahungura nginyagia magongona-inĩ ma mũingĩ matũra-inĩ gũthomithia mũingĩ makĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa ũrigiti wa SHA. Nayo thirikari ithiĩte na mbere na gũthingatwo ĩgacĩrithie mũbango ũcio wa ũrigiti na nĩguo mũingĩ ũgĩe na mwĩhoko naguo. Joseph Wachira nĩwe ũratũhinyĩria ici. Ciumia igĩrĩ hĩtũku kĩũngano-inĩ kĩa Igithia Murang'a nĩkuo President William Ruto augĩire atĩ Murang'a nĩ imwe cia kaunti iria itigĩtwo na thutha wĩyandĩkithia-inĩ wa SHA. Murang'a is number 35 out of 47. You have registered only 27% of the population of Murang'a. Na kumana na ũguo atungati a arigiti matũra-inĩ kana CHPs makoretwo makĩhungura matũra-inĩ na makĩria magongona-inĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia na SHA. Esther Njeri kuma Maragwa nĩ ũmwe wao. Nĩgũkoretwo gũkĩhũrwo mũhuhu atĩ ndĩteithagia andũ no kũringana na ũrĩa thomithĩtio na maũndũ marĩa mothe menyete. Kandi ĩyo nĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aitũ arĩa marĩ arwaru, atumia arĩa maraheo ciana. Marĩtie ũũ itũra-inĩ rĩa Moremu Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ariũ atatũ a nyina ũmwe arĩa mateithĩrĩirio kũrua na kwambĩrĩria ũtũũro mwerũ nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Cyrus Mugonya Foundation. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ aikari mwena ũyũ na nginyagia aini. Ngiuga twake nyũmba ya rumu ĩmwe anake o tũmagimarĩrie kũu mũciĩ kwao. Nĩũndũ wa maũndũ maya twĩkĩte bamĩrĩ ĩno nĩcokanĩrĩire na ĩgatuĩka kĩndũ gĩkĩ he mwanake wake mũtumia wake wahetwo mwana akanina mweri ũmwe na nuthu nĩũndũ wa thirĩ wa thibitarĩ wa 15,000 tũkĩruta mũirĩtu ũcio thibitarĩ na tũkĩmũrĩhĩra mbirũ ĩyo ya 15,000. Reke njuge na nĩkĩo mũraigua ti atĩ nĩ maũndũ mothe thirikari ĩreka matarĩ mega. Aca ũtungata wa SHA nĩ ũtungata wĩna kĩguni ũrĩ mũndũ. Koguo mehitha he indo marahũthagĩra nĩ marakinyĩte hĩndĩ ya kũhũthĩra mĩraa na mĩaka ĩno yao nĩ mĩnini, ona mona ngamu kana ona njohi ĩyo nĩ mekũnyua. No hĩndĩ ĩyo mareka ũguo tondũ mũciĩ gũtirĩ na mũndũ, tondũ ona ithe wao ta mĩeri 8 akoretwo watho-inĩ na koguo nake nyina wao agakorwo nake tũtoĩ kana nĩ meciria nĩ imagarire ta atumia merigwo na agĩthiĩ akĩanjia kũhũthĩra ma drugs ũguo nake. Tukaona wakipatiwa mkono mwema na wao wanatembelewa mara kwa mara na kile jamii wanaweza kupata, wanaweza kuwa watu wazuri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Wainoro FM kuma Moremu Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia na kaunti-inĩ ya Narok. Wendia wa ndawa icio ũkoretwo wongererekete, arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno rĩu makĩrutĩrwo mũkana mũhiũ. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbugua ĩtũtirihĩre mohoro maya. Magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ kĩharo-inĩ kĩa njera ya Narok, aciari nĩ moritio matigagĩrĩre ciana ciao itinaingĩrania na wendia wa ndawa cia kũrebia hamwe na kũhũthĩka gũcikua, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo nĩ mũnini wa County Commissioner wa Narok ya mũhuro George Omoro na mũrũgamĩrĩri wa mũtharaba mũtune Soira Sangare. Kwa bahati mbaya wamekubali kutumika kueneza matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu wanauza, wanaona kama wanajipatia riziki pale, lakini sisi tunaona kama hiyo ni njia moja ya kueneza uhalifu. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba tumepigana vita dhidi ya matumizi ya madawa za kulevya na tumeokoa wale wenzetu ambao kwa bahati mbaya wamejipata kwa hali hiyo. Tunajua katika kaunti hii ya Narok tumeweza kupata vifo ambavyo tungeweza kuzuia. Tumeanza kupata mambo ya crime, tumeanza kupata familia zikivunjika, na haya yote ni kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya.
Kwa hivyo letu leo ni kusema tukienda kuiangalia siku hii ya leo ama kuidhimisha siku hii ya leo nchini, tungependa kuomba wazazi waweze kuzungumza na watoto wao. Omoro ni ahete mukana aria marathie na mbere kwenderia andu ethi kuona riria mahuthira ni marahotomia nginya thayo wa muingi. Kwa wale wanauza, kwanza ningependa kwa heshima sana kuomba wananchi washirikiane na sisi, haswa kutupasa habari ili tuweze kupambana na kwa hivyo nataka nichukue fursa hii waonya kali sana kwamba tutafanya kila jitihada kupambana na wao na kuhakikisha kwamba tumewatia mbaroni na kuwafikisha kotini wapate kuadhibiwa. Christine Kosharo uria ni murugamiriri wa Nakada Narok ni augite bata wao ni guthomithia muingi ugwati wa kuhuthira dawa ici. We are educating them on the consequences of drug abuse and anything related to drug that is going to torment or that is going to shorten their dreams when it comes to their education. So Nakada is very much up to the task and up to the task in making sure that we are educating the youth. Ndeto ino ya kurua na dawa ici ni nyititwo baru ni mutongoria wa thayo Joseph Kileu. Lazima sisi sote tuungane na kuangalia madawa hizi asiko katika sehemu yoyote ya Narok. Handu hamucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa na Wanyoike wa Bugwa. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 1. Shua shua. Tago fantastic.